Unyitanĩri wa mbũtũ cia borithi cia matũra, rũhonge rwa ũgacerũ na borithi cia mwanya cia kũhũrana na wĩkinaĩ nĩguo ũrakinyanĩirie itharĩkĩra rĩrĩ. Marahofanĩria Itoi icio iria cirarĩ na mũbango wa gutharikira kambi ya borithi ya elwak na matũra mwanya mwanya ma Mandera. Hindi ya tharĩkĩra ĩyo, ana ao nĩ maroragirwo. Borithi nĩ maranyitire rithathi 90, mĩcinga 4, thimũ 5 cia moko, thimũ ĩmwe ya radio, uniform cia jeshi cia Somalia, mbeca cia Kenya o ũndũ ũmwe na bomu cia gwĩthondekera. Thutha wa borithi kũnyita ndũmĩrĩri ya itanya rĩtũ icio, maramarũmĩrĩire nginya taũni ya Kobolo, kũrĩa gĩkundi kĩa andũ ta 20 kĩratabanagia tharĩkĩra ĩyo. Mũbango wa Itoi icio ũrarĩ gũtharĩkĩra kambi ya borithi ya elwak na mahote gwithara na ngari cia borithi a Kenya hamwe na kuongerera matharaita mao ma mbara. Rũhonge rwa borithi rugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ nĩ merutĩire kũhũrana kaimana na gĩkundi gĩkĩ, kuona atĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ gĩkundi kĩu. Rĩu ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ thutha wa tharĩkĩra ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.